Karibu sana Mwamba Muthondeki. Asante sana. Yes. Yeah. Ngũhe kanya gaka wambe ũgeithie mwĩroreri, ũmwĩre wĩtagwo atĩa na hihi rĩtwa rĩrĩ rĩ Mwamba Mũthondeki nĩ rĩa gĩbandĩ kana nĩ rĩa kwĩĩkĩrĩra rĩtwa, no twĩre hihi umĩte kũ. Kamera yaku nĩ wena. Ah, ndakũgeithia mwĩroreri wa Kĩo TV. Niĩ njĩtagwo Mwamba Mũthondeki. Mwamba riumĩte ndatuirwo ndĩ mũnini nĩ aciari akwa no rĩtikoragwo gĩbandĩ-inĩ. Marĩtwa makwa nĩ Zachary John Macharia Mũthondeki na nyumĩte kũrĩa mwena wa Nyandarũa, nĩkuo njiarĩirwo, ngathomera kũu na nĩkuo ngerereirwo. Okay. Yeah. Karibu sana gũkũ gwa Kĩheo TV. Asante. Na tondũ ti rita rĩaku rĩa mbere rĩ, wanakorwo gũkũ wĩna mũndũ wĩtwo Kĩhenju wa Gĩtawa. Kĩhenji. Ĩĩ, ndĩrenda ũmũgeithie, mũgeithie MC amenye tũmũtambũrĩte na wĩra wake ũrĩa akĩrutaga. Ah, MC ndamũgeithia mũno. Ah, nĩwe ũtũmĩte nginya tũmenyane na inyuĩ tondũ nĩwe wakĩhostire gũkũ rita rĩa mbere na ngakena mũno. Koguo harĩa ũrĩ MC ndagũtambũra, wĩ mũrata wakwa wa mbere. Thank you. Na tondũ njũĩ etoro na nĩ thaa 2:30 ĩrorete, Kĩhenji tafadhali ũkĩra na nĩ okire. No tũkĩamba kũingĩra thĩinĩ wa thabarĩ yakwa ya ũini, Mwamba Mũthondeki, nĩkĩ gĩatũmire ũingĩre thĩinĩ wa ũini? Ũini warĩ thĩinĩ wakwa kuma ndĩ mũnini. Ndekoraga yani ngĩtongoria mwena wa Sunday school, youth, ngĩcoka ngĩkora ndĩ kanitha-inĩ ngĩinithia. Na nĩ ndendire ũini mũno tondũ ũini nĩ kũhoya, wĩragwo nĩ kũhoya kĩ? Rĩu ũhoro ũcio nĩ wangucĩrĩirie mũno thĩinĩ wa ũini na thĩiniĩ ndambĩtie gũtunga nyĩmbo ndĩrĩ o mũnini. Koguo ngĩũka nginya ngĩkinya handũ nĩ ngũrekondi nyĩmbo ciakwa. Yeah. Okay. Wambĩrĩirie rĩu kũrekondi nyĩmbo ciaku rĩu officially tondũ tiga kũina rĩu Sunday school na kĩ na kĩ, rĩu ũkĩambia ministry ya ũini, ũkĩingĩra rĩu officially kwambia kũrekondi music na gũtwĩkĩra nginya YouTube nĩgetha tũgaciona. Yeah, ndambĩrĩirie 2018 nĩrĩo ndarekondire rwĩmbo rwakwa rwa mbere nĩ wagĩrĩire mwathani. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo nda message ĩyo nĩ ndamĩendete tondũ kũrĩa Ngai andutĩte rĩ, nĩkuo ndonire mwathani nĩ agĩrĩire tondũ ndagereire maũndũ maingĩ marĩ kũu no Ngai akĩhotithia ngĩrũgama. Yeah. Okay. Na tondũ aini nĩ makoragwo na mĩthemba ĩtiganĩte ya kana njĩra ngũrani ya gũkorwo magĩtunga nyĩmbo ciao rĩ, we ũtungaga nyĩmbo ciaku na njĩra ĩrĩkũ? Hihi nĩ gũkoma ũkamũkĩra ndũmĩrĩri kana mũhunjia akĩhunjia handũ, nyĩmbo ciaku ũtungaga atĩa? Nyĩmbo ciakwa rĩ, ndungaga kũringana na kũrĩa Ngai angeragĩria tondũ he maũndũ ndanagerera ngakora Ngai akĩhonokia maũndũ-inĩ macio. Koguo nyĩmbo ciakwa ũngĩthikĩrĩria mũno rĩ, ndĩcinaga direct kwĩ Ngai tondũ nĩ nyonete guoko gwake igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Yeah. Hihi kuma 2018 nginya mũthenya wa ũmũthĩ mwaka wa 2022, thabarĩ yaku ya ũini ũngĩmĩtarĩria briefly ĩkoretwo ĩhana atĩa na hihi challenges kana moritũ marĩa ũcemanĩtie namo nĩ marĩkũ? Yeah, ũini nĩ nyonete wĩ mwega tondũ wa mbere nĩ ngenaga mũno ngĩgoca Ngai tondũ ko mũndũ ũngĩkorwo ndũrĩ na gĩtũmi kĩu ndwokĩte hau. Me aingĩ tũroraga mbeca tũkona ũrĩa tũra yani ũini ũrĩa ũrarĩa no tũtiroraga nĩ kũhe Ngai ũgoci ũrĩa kwagĩrĩire. Challenges nĩ nyingĩ tondũ sometimes ndũrĩ mbeca cia kũrecord, sometimes wĩ muohe mũno nĩ wĩra, ũgekora maũndũ nĩ maingĩ marĩa matũmaga ndũga yani ndũgekore harĩa wendaga, no Ngai nĩ atũteithagia, nĩ atũkĩragia ikĩro-inĩ icio. Yeah. Okay. Nĩkĩ gĩtũmĩte wage gũkorwo ũgĩtiganĩria ũini ona thengia wa ũini gũkorwo wĩna moritũ matiganĩte, nĩkĩ gĩtũmĩte wage gũkorwo ũgĩtiganĩria ũini? Njagĩte gũtiganĩria ũini tondũ wa mbere nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo, ũcio nĩguo ũtungata wakwa tondũ niĩ kũgerera ũini-inĩ nĩkuo hunjagĩria, nĩkuo heaga andũ hinya na nĩkuo ndĩmaheaga mwĩhoko wa rũciũ. Koguo ndingĩtiganĩria tondũ nĩ Ngai waheire na tondũ nĩ ahete nginya wĩra ndĩrakĩruta rĩ, nona rĩu gũtiganĩria kĩrĩa Ngai ahete thĩinĩ wakwa rĩ, ona nĩ ngũmũconorithia. Yeah. Okay. Na tondũ nĩ winĩte nyĩmbo nyingĩ rĩ, no ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi thĩinĩ wa nyĩmbo ici nĩ rũrĩkũ winaga kana warũthikĩrĩria ũkaigua enyewe hata mimi hapa ndĩrakorirwo ngĩina wega na ndũmĩrĩri ĩno ona niĩ nĩ ĩrahutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ rwĩmbo rũrĩkũ? He rwĩmbo nyinĩte wĩ mũnene. Ndagereire moritũ-inĩ ma hĩndĩ ndorĩte maitho last year 2021, na ndi ũtumumu-inĩ ũcio rĩ, nĩ ndonaga nĩ ndarĩ na challenge mũno tondũ ndonaga Ngai andigĩte. No hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ message yoka yokire wĩ mũnene, rwĩtagwo wĩ mũnene mwathani, tondũ Ngai andeheire ũtheri akĩhingũra maitho. Ũguo ngĩrũtunga nĩ nyona ona ngĩrũthikĩrĩria rĩenyewe ũguo nĩ njiguaga nĩ rũra inspire thĩinĩ wa ngoro yakwa, ũguo rũkanjĩkĩra hinya. Ĩni. Ũngĩrwo rĩu warĩrie mũndũ wanagerera moritũ maingĩ na nĩ akinyĩte handũ akaigua ta nĩ gũkua arakua ngoro kana nĩ akuĩte ngoro already, ũngĩmũtarĩria atĩa kana ũngĩmũtara atĩa? Mũndũ ta ũcio ingĩmũtara atĩrĩrĩ, ndĩmwĩre wa mbere, ũngĩhoka mũndũ nĩ agũgũtiganĩria, ũngĩhoka mũciari waku no age hinya, na ũngĩhoka andũ arĩa ũĩ mena igweta rĩ, no age hinya. Koguo kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩire nĩ kwĩhoka Ngai, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wehoka Ngai nĩ akwerũhagĩria hinya o mũthenya o mũthenya hĩndĩ ĩrĩa ũmwĩhokete, na mostly kũhoya mũno, kũhoya kaingĩ, tondũ wa mbere ũngĩaga kũhoya nĩ ũgũthiĩ thĩ na wage kuona kĩrĩa ũragiginyana nĩguo wĩgwatĩre. Koguo wĩ hau ũguo na nĩ ũkuĩte ngoro, wĩhoke Ngai. Ngai nĩwe ũheanaga anja ya mũtũrĩre. Koguo moritũ marĩa niĩ ngereire rĩ, Ngai nĩ okĩte akahe hinya nĩ tondũ wa kũmwĩhoka. Kũgerera kũu ngereire mĩikũrũko mĩambato, Ngai nĩ okaga akahe mũndũ hinya. Koguo wĩ hau ũguo ndũgakue ngoro, wĩhe hinya, Ngai e nawe. Ĩni. Na hihi wanakorwo na mũndũ wa gũkũnyitĩrĩra thĩinĩ wa thabarĩ yaku ya ũini kana ona moritũ-inĩ macio wakorirwo ũkĩgerera? Nĩ ũrarĩ na mũndũ wa gũkũnyitĩrĩra guoko, mũndũ wa gũkũheaga hinya agakwĩra ndũkamake, no ũgũkinya hau, ndũkamake, gaka no gatu na no gekũhetũka? Hihi nĩ ũrarĩ na andũ ta acio a gũkũmĩrĩria? Ndarĩ na andũ aingĩ manyũmagĩrĩria, makanjĩra kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku rĩ, no agakinyanĩria, koguo rĩ, ndũgakue ngoro. Wa mbere he mũini wĩtagwo Breakthrough, ũcio nĩwe wambire kũnyita wa mbere wĩini-inĩ na akĩndwaranga ũguo, tũkĩmenyana andũ ũguo, na nĩ ahete hinya nginya hau nginyĩte. Nĩ twarangagia nake na nĩ aheaga hinya. Wa kerĩ nĩ Charles Kĩng'ori, nĩ tuonanaga tondũ nĩ tũikaranĩtie nake kũrĩa Nyĩrĩ, na ngakena tondũ Ngai nĩ ahete arata maranjĩra nĩ ũgũtorania. Yeah. Okay. Na thĩinĩ wa thabarĩ ya wĩini nĩ mĩaka ta ĩno ũguo kuma rĩrĩa wambĩrĩirie wĩini professionally, ũngĩĩrwo rĩu nĩ kaũndũ karĩkũ wendete mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ wĩini na karĩkũ ũthũire ũhoro-inĩ wĩgiĩ wĩini, ũngiuga nĩ karĩkũ? Nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa roho, thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa ũzamĩte thĩinĩ wa roho, tondũ wa mbere rĩ, he mbica yũkaga ĩkonania atĩrĩrĩ, mũini rĩ, he kaũndũ kangĩ, tondũ thikũ ici aini aingĩ matirakorwo marorete nĩkĩ kĩ mbere, nĩkĩ focusĩte, nĩkĩ ndĩraina nĩguo ndeithie mũndũ ũngĩ wĩ handũ ũkuĩte ngoro. Koguo niĩ nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa tũraina twĩ thĩinĩ wa roho, hĩndĩ ĩrĩa tũrateithio nĩ Ngai, yani maũndũ maitũ ta aini rĩ, tũkorwo nĩ tũratongorio nĩ Ngai, ti gwĩtongoria ithuĩ ene. Tũtirarora mbeca, tũrarora atĩrĩrĩ, kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũrahe mũndũ ũngĩ rĩ, nĩkĩ? Yeah. Okay. Na ndĩrenda warĩrie your fans, eh? Andũ arĩa mendete nyĩmbo ciaku, andũ arĩa mendete ministry yaku, andũ arĩa nyĩmbo ciaku imahutagia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. No tũtarĩrie hihi nĩkĩ ũtũbangĩire na nĩ project irĩkũ, na ũtũmĩrĩrie, tondũ nĩ njũĩ hena andũ mageragĩra moritũ maingĩ, no mathikĩrĩria nyĩmbo, ndĩ ũmwe wao, he nyĩmbo cihutagia, tondũ ministry ya nyĩmbo nĩ to hunjia, tarĩ kũhunjĩria ũrahunjĩria mũndũ. No ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩkĩ ũtũbangĩire. Yeah. Wa mbere nĩ kũmacokeria ngatho tondũ nĩ manyitĩrĩire. Ũngĩaga mũndũ ũrakũnyitĩrĩra thĩinĩ wa thabarĩ ĩno, nĩ ũkuona ta wĩ ika, tondũ Ngai nĩ amaigĩte ho rĩ, ti Ngai amarathime mũno. Arabu nĩ ndĩmaharĩirie indo njega ona Juzi ndarutire rwĩmbo rũngĩ no rũtikiumĩte video, na rauma video nĩ ngũmaikĩria YouTube, rwĩtagwo Tiga Twĩhokete. Ithuĩ twĩhokete Ngai nĩ atwerũhagĩria hinya. Koguo thabarĩ ĩno rĩ, thabarĩ ĩno nĩ ndaya, ĩna moritũ, na gũkinyĩra harĩa mũndũ endaga gũkinya rĩ, no must ũingĩre ũingĩre mĩkuru, no mĩkuru ĩyo ona ĩna andũ matagĩkuo, Ngai no akũnyita. Koguo ndũgakue ngoro, we ĩkĩre hinya. Maũndũ ma Mwathani nĩ mega, tondũ arehaga trials nĩguo rĩrĩ atũthime ũrĩa hinya witũ harĩa ũkinyĩte, nĩguo agatuongerera hinya, yeah. Okay. No wende gũkorwo ũgĩka collab na mũndũ fulani, na ona tũtakinyĩte hau ha collab, hihi nĩ mũini ũrĩkũ ũkũhuta nyĩmbo ciake ikũhutagia onawe, kana waigua nyĩmbo ciake ũkaigua ũyũ mũini nĩ andathimaga, message iria akoragwo akĩina, ona no nyende ingĩheo kanya tũrutithanie wĩra hamwe nake, mũini ũcio nĩ? Mũndũ ũrĩa mũini ũcio rĩ, nĩ Paul Waiganjo. Paul Waiganjo. Tondũ ona rĩmwe ngĩina manjĩraga atĩ ũraina o ta mũini ũcio, no ngamera no nyende mũthenya ũmwe we do a worship song, tondũ we nĩendete gũthathaiya. Ũguo nyĩmbo ciake hĩndĩ ona ndĩ nyũmba ngĩthikĩrĩria rĩ, nĩ njiguaga cikĩngenia, na no nyende o harĩa arĩ okorwo nĩ arona, no nyende tũcemanie nake, tũteithanie, yani tũrute korabo ya gũthathaiya Ngai, yeah. Okay. Nawe ũngĩheo kanya ga gũkorwo ũkĩnyitĩrĩra mũndũ wĩ hau thĩ, tondũ we nĩ ũikarĩte thĩinĩ wa wũini mĩaka 4, mĩaka 3 ũguo, no ũnyitĩrĩre mũndũ o wothe ũrenda kwambĩrĩria thabarĩ yake ya wũini, no ũngĩmũtara atĩa ũcio ũrenda kwambĩrĩria no nĩ araremwo, tuge maũndũ matiganĩte, mbeca, kĩ kĩ, ũngĩmũtara atĩa? Niĩ wa mbere, ona wĩra wa train vocals nĩ ngĩmatrainaga na ndĩmanyitagĩrĩra kũmania no mahote na no meke maũndũ manene. Ũguo wĩ hau ona nĩwe ũrambĩrĩria kũina, ndũgecirie nĩ kaũndũ kanini, no nĩ ũndũ mũnene wĩ mbere-inĩ yaku. Koguo rĩ, wambĩrĩria rĩ, ta wĩkĩre hinya, ndũkarore atĩ wĩini ũrarehe kĩ kana mbeca, no ũrore mbeca wone ndũreka atĩ then ũkue ngoro ũtiganĩrie. Ndũgatiganĩrie, tondũ Ngai nĩ agũkũhe hinya. Ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku rĩ, nĩwe ũgũka kũrĩkĩrĩria. Koguo ndũgakue ngoro, tambĩrĩria, yeah. Okay. Yes. Ndarĩ na option. Ndarĩ na option. Haha hatirĩ option, haha hatirĩ atĩ kũgeria, ti kũgeria tũgeragia, tũkaga kũruta, tondũ nĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ witũ na nĩ Ngai ũtũhete. Ũngĩheo kĩndũ ta ũngĩkĩrora maandĩko-inĩ, andũ arĩa makĩheirwo mathi makonjorithie, he ũrĩa waheirwo ciringi 1, akĩmĩigĩrĩra, akĩmĩiga rungu wa kĩrĩa, ũguo akiuga atĩ we ũgethaga kũrĩa ũtegĩte atĩa. Ngai akũheaga kĩndũ nĩguo gĩthegee, gĩthereme. Koguo wĩ hau ũguo ndũgakue ngoro. Teka ti kĩu Ngai akũhete gĩ kĩnini, nowe ũgĩthegeia na nowe ũgĩtua kĩndũ kĩnene, yeah. Okay. Rĩu ndĩrenda ũtũinĩre nĩgetha andũ matikauge atĩrĩrĩ, aini aya mainaga CD-inĩ na YouTube tio mokaga studio, tondũ aingĩ maugaga ona matihotaga gũkorwo magĩ perform. Ndĩrenda tũma prove wrong, eh? Na ndĩrenda ũtũinĩre rũrũ latest, Wĩ Mũnene Ngai. Ndĩrenda ũtũinĩre, ũtũhutĩrie o hanini nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Ngũkũnenehia we Ngai, nyanĩrĩre ũhoti waku, mawĩko maku nĩ manene, wĩ mũnene we Ngai, wĩ mũnene we Ngai, wĩ mũnene Jehova, mawĩko maku nĩ manene, wĩ mũnene we Ngai, wĩ mũnene we Ngai, wĩ mũnene Jehova, mawĩko maku nĩ manene, wĩ mũnene we Ngai, we ũhonagia mĩrimũ yothe, cionje na ithua cigetwara, itumumu nacio ikona, wĩ mũnene we Ngai, wĩ mũnene we Ngai. Wĩ mũnene Jehova, mawĩko maku nĩ manene. Wĩ mũnene we Ngai. Yeah. Amen. Nĩ ma Ngai nĩ mũnene. Na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa wewe gũkorwo ũgĩtĩkĩra gũka gũkũ gwa Kĩheo TV. Tũkĩinĩkĩrĩria ndenda ũtwĩre tiga wũini rĩ, nĩkĩ kĩngĩ Mwamba mũthondeki ekaga? Tiga wĩini niĩ ndutaga wĩra wa thitima. Ona thitima nĩcio ciakĩngũthĩte ngora maitho. No ngagĩcokeria Ngai ngatho ndiagĩkuire. Ũguo wĩra ũcio nĩguo ndutaga. Ndutagĩra mwena wa town thĩinĩ wa kambuni ĩtagwo Jusha. Na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa kũhe kanya kau ga kũruta wĩra. Ũguo ona wĩ hau ũguo ũngĩenda ngũrutĩre wĩra, ngũkũrutĩra wĩra mwega Wa thitima. Wa thitima na nĩ ũkũigua wega. Tena nĩ twĩkagĩra gypsum, matawa ma gypsum, nĩ tũrutaga wĩra ũcio na Ngai nĩ mwega. Na bei bacĩrĩre. Bei bacĩrĩre. Koguo mũndũ ndagakorwo ena guoya. Ndũgakorwo wĩna guoya. Ũkuona mwamba rĩ, agũgũthondeka tondũ njĩtagwo mũthondeki. Gũgũthondekera maũndũ Ũguo makorwo me rĩtwa rĩu mega. Rĩtwa mũthondeki yumĩte haha ha wĩra ũrĩa ũrutaga kana? Rĩu mũthondeki rĩ, mũthondeki nĩ baba. Nĩwe wetagwo mũthondeki no nĩ agĩkuire. Na rĩu agĩtiga rĩtwa rĩu ithuĩ na ithuĩ tũthiĩte na mbere na gũthondeka. Ũguo no tũgũthondekere maũndũ makorwo me mega. Yeah. Na ũthondekere thitima. Yeah. Thengiũ mũno mũno makĩria. No nyende kũmenya hihi rwĩmbo rũrũ "We Ũrĩ Ngai" rũrĩa nĩwe nĩruo watũinĩra? Ndamũinĩra "Wĩ Mũnene". "Wĩ Mũnene Ngai". Rĩrĩ tũtarĩrie "Wĩ Mũnene Ngai" warũrutire kũ? No na "Wĩ Mũnene Ngai we" kana "We Ũrĩ Ngai" no na "Nĩ Ngũkũgoca", ndũmĩrĩri ici rĩ, wacirutire kũ, to be specific? "Nĩ Ngũkũgoca" rĩ, "Nĩ Ngũkũgoca" ndarũinire ndĩ gĩtanda-inĩ ndĩ Kikuyu Hospital itarĩ maitho. Alafu hĩndĩ ĩyo itarĩ maitho ndĩ gĩtanda-inĩ, nake baba e mocarĩ akomete kũu ũguo na niĩ ndirona, akua ndatwarwo thibitarĩ. Ngĩgĩ kũrora maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, tondũ wa mbere kwarĩ na stress, kwarĩ confusion, yarĩ kũndũ yarĩ mũciĩ. Ngĩona atĩrĩrĩ, angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa nyama nĩ wa "Nĩ Ngũkũgoca" o rĩu nyama ciĩ njigũ, mahĩndĩ matananoga, ngĩona baba witũ ndangĩina, ndangĩhota, na hĩndĩ ĩyo nyama ciake nĩ njigũ rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ciathira rĩ, niĩ rĩ na ndĩ muoyo rĩ, njagĩrĩire gwĩka atĩa? Ndiagĩrĩire kũgoca Mwathani? Then rwĩmbo rũu "We Ũrĩ Ngai Ndũgarũrũkaga" ndo ndageririe maũndũ maingĩ ma hĩndĩ ndarutaga mawĩra marĩa matarĩ mega. Ngĩcoka ngĩona ndathiĩ kwĩ Ngai, ngĩona na Ngai ndagarũrũkaga, ũrĩa augire no ngagwĩkĩra rĩ, we wĩ mwana wakwa rĩ, no ngahingia maũndũ macio mothe. Arabu ngĩona nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Ndakinyĩte handũ ngeyũria kaĩ Ngai wakwa athire kũ, tondũ wa mbere nĩ ndau hĩndĩ ndaunĩkĩte, yani maũndũ marĩa niĩ ngereire nĩ maingĩ. Ingĩtua gũkũhe wĩra wakwa ndũngĩthira thaa ici. Ngĩona Mwathani nĩ agĩrĩire maruo marĩa ndanagerera. Ngai nĩ okaga akahonia, akanjoha nguraro ciakwa. Rĩu ngĩmwĩra nĩ wagĩrĩire, tondũ nowe wambirio mũtharaba-inĩ akĩngũrĩra wĩyathi wakwa ũrĩa ndĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ, na ngauga nĩ agĩrĩire. Ya nyĩmbo ciakwa ndĩcirutaga kũringana na kũrĩa Ngai angereirie. Yeah. Tondũ ndĩrona ngĩhutio nĩ wĩira ũcio rĩ, no ũtũhutĩrie hanini hanini tu wĩira ũcio waku rĩ, nĩgetha mũndũ wĩ hau, tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ mageragĩra maũndũ. Ona thaa ici maũndũ matiagĩte gũkorwo marĩ kuo, mũtũrĩre ũkaritũha. He mũndũ ũrĩtwo nĩ mũciari wake no akona nĩ tarĩ mũico, nĩ tarĩ mũico, akinyĩte mũico, maũndũ rĩu nĩ mararitũha. He mũndũ wĩ thibitarĩ nginya thaa ici no ndarona mwĩhoko wa gũkorwo akiuma thibitarĩ. Na tondũ nĩ ũgereire gacĩra kau rĩ, ndĩrenda ũira ũcio waku ũmũhutie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, mũhutĩre tu hanini. Wĩra wakwa, Ngai kũrĩa aranduta niĩ rĩ, nĩ kũraihu. Last year rĩ, twathire wĩra handũ twarutaga wĩra wa thitima na ngĩcemania na mũtino. Ndacemania na mũtino rĩ, ngĩũra maitho within 20 minutes, ndionaga kĩndũ. Completely? Completely. No thutha wa 20 minutes rĩ, maitho makwa magĩcoka, no ndionaga wega, ndonaga marundurundu, yani ndonaga ta ndaikũrũka ũguo. Nĩrĩo twaikarire, ndathire ndatwarirwo thibitarĩ, ngĩheo ndawa, ngĩrwo njĩkĩre maitho makwa nĩ magũcoka, tondũ ndagũthĩtwo na system yakwa yothe ĩkahana ta yakwa ya maitho. Na within one week and a half rĩ, nĩrĩo ndekĩrire ndawa yakwa maitho. No kwĩ mũthenya ta wa Wednesday ũguo rĩ, ngĩrwo mũthenya wakwa ndaraigua wega, nĩ atwarĩtwo thibitarĩ, arĩ thibitarĩ no ndaraigua wega. Ngĩkiuga atĩrĩ, tondũ ndingĩrĩ Nairobi rĩ, ndweki niĩ nyinũke gĩcagi, thiĩ nyone mũthee, tũmũtware thibitarĩ nĩguo agĩthiĩ akĩheo ũrigitani. No twĩ kũu ndakinyire mũciĩ around 6 ya hwaĩ-inĩ. Twakinya mũciĩ rĩ, mũthee akĩnyona akĩnjĩra, Ngai akũrathime nĩ gũka. Arokuona ona maitho macio maraturaga rĩ, Ngai aromahingũra na aromahonia. Tukĩmũtwara thibitarĩ ũtukũ. No twĩ njĩra-inĩ tũtarĩ tũrakinya rĩ, mũthee nĩ ndamũkuĩte, twamũkuĩte na my brother koragwo Nyĩrĩ na ngari yake. No niĩ nĩ niĩ ndĩmũnyitĩte. Akĩnjĩta anjĩtire maita matatũ, akĩnjĩta mwamba, mwamba, mwamba nĩ ũguo. Na agĩkũra maitho. Ngĩmũria nĩkĩ ũrauga baba, nĩkĩ nĩ ũguo atĩa? Na agĩthiĩ ndĩmũnyitĩte ũguo. Rĩu rĩ, kũnyitwo nĩ stress, ndirona wega, maitho makwa nĩ matrigre, rĩu ndiraigua yani ta ndĩrona. Rĩu tũgĩtwa tũgĩthiĩ, twathiĩ kũrĩa thibitarĩ tũkĩrwo nĩ akĩhurũka, agĩtwarwo mocarĩ na tũkĩinũka. Tũgĩbanga mathiko thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ rĩ, niĩ ndirona kĩndũ na ndirera nginya mũndũ, ndirera mũndũ nginya nĩ ndĩrona. No mami nĩwe wamenyire ndirona tondũ ona he mbeca aneire akĩnjũria nĩ cigana, ngĩmwĩra niĩ ndiciũĩ, ndiũĩ nĩ mbeca cigana. Hĩ, nĩrĩo ahũrĩire brother ciakwa thimũ, gwitũ tũrĩ aingĩ, niĩ ndĩ wa 11 gwitũ. Akĩmwĩra mũmbarĩ ndarona na ndaraigua wega maitho make matirona. Akiuga nĩkĩ na kaĩ ataraugaga, ngiuga niĩ rĩu ndĩronire atĩrĩrĩ, thĩna rĩ ngũmũhe thĩna na thĩna wa igũrũ wa igũrũ wa thĩna ũngĩ, tondũ rĩu rĩ baba no nĩ makire ndirenda kwaria. Nĩrĩo manjĩrire maugire ndwarwo Kikuyu, ndatwarwo Kikuyu rĩ makiuga no njĩkirwo surgery maitho makwa, kana okorwo ti ũguo rĩ ndwarwo CT scan. Na niĩ ndahoyaga Ngai niĩ ndigatwarwo surgery, ndiendaga kũigua atĩ nĩ ngũthĩnjwo handũ. No hĩndĩ ĩrĩa CT scan yaumire rĩ, makiuga affected mwena wa mbere na system cia maitho. Nĩrĩo ndatwarirwo, ndaheirwo admission, ngĩkĩrwo ngĩkĩandĩkĩrwo treatment ya 4 day, ya 5 days, na ngĩrutwo. Na after 5 days ndĩ gĩtanda-inĩ rĩ, niĩ Ngai wakwa nĩ ndamwĩtĩkĩtie mũno, tondũ nderwo ndĩrona wĩ gĩtumumu, ngamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, niĩ ndirĩ gĩtumumu, Ngai ũrĩa ũrehaga nduma na nowe ũrehaga ũtheri, koguo rĩ, niĩ ndirĩ gĩtumumu, nĩ ndĩrona tondũ nĩ ndĩrona nduma. Na twĩ kũu ũguo ndĩ gĩtanda-inĩ kĩu rĩ, andũ nĩ mokaga kũrora nũ ũyũ ũraria. No ta ũrĩa etagwo Batimayo anagĩra akera Ngai atĩ akera Jesu njiguĩra tha. Na niĩ ndaragia positive na ũrĩa andũ marona. Ngĩkĩrutwo kũu ũguo ngĩtwarwo mathiko, ndathikire baba witũ ndĩ gĩtumumu. No thutha wa mĩeri 4 rĩ, Ngai akĩcokia maitho makwa. Koguo wĩ hau ũguo na nĩ ũrona mũndũ wĩ hau gĩtanda-inĩ, Ngai nĩ ahonagia, Ngai nĩ arehaga ũhonio thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Koguo tiga gũkua ngoro, tiga gũtiganĩria, tiga kuona mũrimũ waku wĩ mũnene. Mũrimũ waku ti mũnene gũkĩra Ngai. Koguo wĩhe hinya, wĩ hau gĩtanda-inĩ, Ngai nĩwe ũhonanagia, Ngai ũrĩa ũheanaga muoyo nowe ũgũka gũkũhe ũhonio. Koguo ndũgakue ngoro, ndũkaigue wĩna ũtiganĩirio, Ngai e nawe, nĩ akũĩ, mwĩhoke, mũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ akũhonetie. Niĩ wĩra wakwa warĩ wa gũcokeria Ngai ngatho. Ndionaga maũndũ, ndionaga atĩ kĩũndũ kĩnene, nderaga Ngai, Ngai ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe ũrehaga ũtheri na no ũkũndehera ũtheri. Koguo nderaga Ngai thengiũ Ngai. Koguo wĩ hau ũguo tacokeria Ngai ngatho, tiga kũigua ruo, tondũ ruo nĩ rũtũmaga nginya ũkane Ngai. Koguo nĩ wagĩrĩire kũgĩa na hinya. Koguo wĩ hau ũguo ũgĩgĩa na hinya, Ngai nĩ egũkũrehera ũhonio. Koguo wĩhe hinya. Yeah. Asante sana. Yeah. Nĩ wĩra wa mwanya mũno makĩria atĩ we wĩ hau thibitarĩ, we wĩ hau ũkĩgerera moritũ, menya Ngai ena hinya na gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. By the way, gũtirĩ ũndũ mũnene Gũtirĩ ũndũ maitho-inĩ ma mũnene. Ngai. Yes, Ngai no ahote, na angĩkorwo nĩ ahotire gũkorwo akĩhonia mwamba mũrũgami mũthondeki, onawe no ahote gũkorwo agĩkũhonia na moritũ macio na gatu kau no gekũhetũka. Tũkĩrĩkĩrĩria, ndiũĩ kana wĩna ndũmĩrĩri o yothe kũrĩ mwĩroreri. Yeah. Mwĩroreri, niĩ ndũmĩrĩri yakwa ĩkoragwo ya wĩhoke Ngai. Ngai nĩwe kĩndũ gĩothe, koguo ndũkehoke arata, ndũkehoke andũ. Niĩ kwanja mandiganĩirie othe. Ona ũrĩa warũgamaga nani makĩndiga, ndatigirwo na bamĩrĩ itũ na Ngai akĩnduta, tondũ wehoka mũndũ, ndehokaga andũ atĩ nĩ magũka mahe kĩrĩgĩrĩro, no matiaheire. Koguo wĩ hau wĩhoke Ngai. Ngai nĩwe hinya waku. Ngai nĩwe ũteithio waku, nĩwe ũheanaga kĩndũ gĩothe kĩrĩa ũbatarie. Angĩkorwo nĩ akwarahũrire mũthenya wa ũmũthĩ, akũhe mĩhũmũ, koguo wĩ mwĩhoke tondũ nĩwe kĩrĩgĩrĩro kĩa mũtũrĩre waku. Asante sana. Thank you. Thank you na gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwa Kĩheo TV na kwaranĩria hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Yeah.